wega muno nĩ gũthiĩ na mbere na gũkĩrorera session ya Kameme TV. Ĩno nĩ kwĩbanga, niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Gacuri. Thĩinĩ wa studio ndĩna Pastor Henry Ngatia na ndĩna Pastor Monica Mũnga na Pastor Godfrey Megwe, nigetha tũgĩkorwo tũgĩkĩarĩrĩria nderete. Tũkwambĩrĩirie wega mũno tũkĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga hihi andũ mahĩtanie, na tũkorwo twĩna ndereti ĩno na tũgakorwo tũkĩona he bata wa kũmĩtwarithia nigetha ciũria nyingĩ igĩtuĩke cia gũgĩcokio, na tũgũtigĩrĩire handũ Pastor ũgũtwĩraga atĩ ciana onacio kana mũthuri arenda twana twĩrĩ na mũtumia akenda tũtatũ, mũthuri no korwo nĩ arenda mutumia nĩ korwo arenda makakwĩiguithanĩria ũhoro ũcio wa ciana. No nĩ mũtumia ena hinya, wa mbere mũthuri ndarĩ na hinya, tondũ mũtumia angiuga ndekũgĩa rĩ kũrĩ na njĩra iria angĩhũthĩra na age kũgĩa. No harĩa mũtumia arenda harĩa mũtumia nĩ ekoraga nĩ ndireke nĩ ekorie mũthuri no kũigua iguaga mũndũ nĩ ambĩrĩria gweka na gũtahĩka thutha mĩeri ĩrĩ ũgakĩigua rĩu nĩ tũgĩetereire. No nĩ ndĩramaka mũno wa Mũnga ndeto ĩyo Pastor atwĩra, na nĩ ĩrĩkuo tondũ rĩu rĩ mũthuri nĩ ũkũigua ona kwĩ angĩ meraga atumia atĩrĩrĩ nĩ ũkũruta nĩguo, you see, kana ũkaigua mũthuri nĩ arakara na kuma hau ona no athabe mũciĩ na athiĩ biũ. Nĩguo na nĩguo andũ nawe kũigua ũgĩtarĩria ndeto ĩyo, kana hihi mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ kũiganĩra, na ũmenye ndeto ĩyo yũkaga na thĩna atĩrĩrĩ, mũtumia akona nĩ ndagũciarĩra baba wanyu na nĩ ndagũciarĩra mamu wanyu na no nyende ona niĩ narĩ kamwe gagĩtuo gwitũ, na nĩ njũĩ mathĩna macio nĩ ũmonete, koguo ndenda kũigua hau nĩ maingĩ mũno. Na wambe mwamũkĩre ngeithi cia Ting'ang'a kwa Bishop Mbogwa, Reverend Mbogwa, tũrigo twĩ mbuti nĩ ũgũthiĩ ũkĩrĩaga gwakĩhonokwo mũno. Ngai agocwo. Mathĩna mamwe rĩ mokaga nĩ tondũ wa andũ kũrega kwĩbanga tene. Atĩ rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa courtship maũndũ mamwe nĩguo mabangagwo na nĩguo maragio. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko gitũ nĩ tũramenya mbere itũ tũkamĩambĩrĩria harĩa na tũgatiriĩra harĩa hangĩ. Rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ ũcio, tondũ tũrenda gũka kwaria rĩrĩa gwĩ kũhiũ. Ndarĩkia o kũgĩa kana ndue njeri-rĩ na njoke ngĩe kahĩĩ ndue Mũnga Mwaũra-rĩ, Mũnga akanjĩra ndikwenda mwana ũngĩ gũkũ ũngĩrĩra. Rĩu gũkagĩa na ũhoro ũcio wa kuona mũndũ nĩ ayenda mũno. Kaĩ niĩ itaciarĩtwo, kaĩ na nĩ ndĩrathiĩ o niĩ no niĩ ndĩrorio. Wamenye kĩrĩa gĩtũma mũtumia ende gũciara mũno, gũtirĩ mũndũrũme ũragio nĩkĩ kĩgirĩtie mũgĩe mwana. Ekuoneka nĩ arigithatha nĩ amenyaga ndarĩ na maũndũ moru. Andũ nĩ maiyũragia mũndũ ekuo ekũgĩa mbeũ ng'ima nĩ amenyekanaga ndarĩ na thĩna. No mũtumia angĩrega kũgĩa mwana nĩwe ũcambaga na nĩwe ũthiaga akorio kawe ũtaciarĩtwo, akanjia gwĩtwo marĩtwa mangĩ kana ũkonagwo togĩaga ũkĩrutaga. Koguo nĩ ũcemanagia na stress. Koguo mũndũrũme rĩrĩa ndonanaga na stress arĩkirie kũgũthaka mbere nĩ amenyekire maũndũ make nĩ mega. Rĩu nake mũtumia waraũria atĩ nĩkĩ kĩgirĩtie, wĩigua ake mwathũkirie indo, mwathũkirie mĩciĩ ya ciana, rĩu niĩ ndĩrenda gũciarwo. Agathiĩ kwĩ nyina akerwo ndĩrenda gũciarwo. Reke tuge ona rĩngĩ arigithathĩire mũthuri weka tũhĩĩ twĩrĩ, athiĩ kwĩ nyaciara we akamwĩra niĩ ndĩrenda gũciarwo. Mũndũ ũrĩa araciara nake rĩ nake omĩte ta ngũ ona ndarenda kũigua kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. Rĩu andũ acio rĩ ũhoro ũcio nĩ ũmathogothanagia na makagĩa na moimĩrĩra matarĩ mega na makambĩrĩria kũmenana na makambĩrĩria kũrũa, kĩhiko kĩrarĩ na cama gĩkagĩa maĩ mena munju na mũtũrĩre ũcio ũgakĩritũha mũno. Gũtirĩ mũndũ ũmenyaga atĩrĩrĩ nĩ stress irĩkũ. Na reke njuge ta rĩu mũthuri ũrĩa ũrenda mũtumia wake ndakagĩe twana tũnini rĩ tũingĩ rĩ nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ mũranie atĩrĩrĩ nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩoneka, nĩ stress irĩkũ ingĩoneka, tondũ mũtumia no stresswo nĩ andũ anyu stresswo nĩ andũ anyu. Ũkire kũrĩaga indo gũkũ no nĩ waregire gũgaciara, ndoĩ kĩrĩa inyuĩ mwĩranĩte. Onake nĩ araigua nĩ atigĩtie kũgĩa nĩ tondũ ti hinya atarĩ naguo wa kũgĩa. Na njuge atĩrĩrĩ ũgũta nĩguo tũmaga arũme marege gũciara. Ũgũta tondũ na twana tũrĩa ena tuo tũnini ndarahota kũrora, arenda gũthimĩra merĩ mũhuko nena ihĩĩ ithatũ irarĩa taki.
nyumba o ina akaruta mata mere no mahe make marari ata 500 muthenya riu akona fatoria weho ni kunyihia guciara guku oko murire ni uyu wikuo na koguo ri ni ona ngiariria andu aria marahikania muthenya wa umuthi njira mundurume atwikaga mundurume ni kurora gwake na nginya mandiko niguo moigaga na matige gwikira limit ya guciara umuthi tondu njaragiriria arume umuthi ngwaririria atumia orocio wa mwena-ini ucio wigie guciara mundurume ni atige gutwika kiguta gia kurera gia na ciana ona we rigire kurigiricaga muhiritu kaigwa ego gitwonda ndi mwena uyu tondu ona cio ciagimara no gwikagomanagia ngari gwaku ndeiguo kiuga atĩ wamuka na noguo njiguire mũtungatĩri aiga haha ciana nĩ cioka mbica-inĩ ya kĩrĩa gĩtũmaga andũ mahĩtanie kabisa na ciana nĩ kuga mwana mũtumia nĩ era ekũgĩa cigana ka mũthuri wende kana ndwende na rĩu njũke harĩa Reverend tondũ nĩtwaigua ciana nĩ cioka mbica-inĩ na tũkoretwo na tabarĩra tũtirĩ tũraingĩria mwana kĩrĩa-inĩ tabarĩra-inĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩtũmaga andũ mahĩtanie tũgũikara atĩa na ciana nĩgetha differences citikoke ciumĩte na mwana tondũ no ciana citũ ngwĩciria tutanaria muno horo wa ciana no twarie horo wa kwĩharĩrĩria andũ matanahikania toguo mũtungatĩri oigire tondu tũngĩaga kũharĩrĩria arĩa marahikania kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga andũ makinya kũu magakora kĩrĩa mareciragia gĩkoragwo kuo gũtikoragwo tondu gũtirĩ mũndũ wa maharĩrĩirie matanahikania na tũgĩcoka kũndũ kũingĩ tũkĩaga mĩcemanio ĩra follow up acio mahikania kugeria kumateithia tondu riu oro wa ciana tumeraga ĩrĩa turamaharĩrĩria tondu wa kĩhiko tumeraga kĩhiko nĩ gĩkinyaniru kĩna mwana kana gĩtarĩ na mwana atĩ kĩhiko nĩ gĩkinyaniru kĩna mwana kana gĩtarĩ na nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa maraharĩrĩrio matanaingĩra kuo kwĩharĩrĩria atĩ ona kangĩkaga kana kĩhiko gitũ nĩ gĩkinyaniru kĩhiko gitũ gĩtiratuo complete nĩ tondu wa mwana nĩ gĩkinyaniru kwĩ mwana na gũtarĩ mwana na o hau magakĩaria tũkwenda gũkagĩa ciana cigana matanahikania na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa makahikania magakinyia harĩa mendete kana harĩa marĩtie tondũ nĩ mateithĩtio matanahikania magakinyia harĩa marĩtie na mangĩkenda kuongerera nĩ makaiguithania tondũ mwana ndagĩrĩirwo gũka gũthũkia ngwatanĩro ya andũ maikaranĩtie tondu ona mwana ucio ni mugeni kuu akura ne oherithie na mugatigwo inyuere oria twatigirwo urona atia mutungatĩri ngui hau ucio ni uhoro wa ma na ningĩ nĩ wega tumenye atiriri for example no uge ni urenda guciara baba wanyu tuge ciana cia mbere ciaciarwo muthuri ndakĩbĩbagwo igagĩtuo kwa muthuri no ukiuge rĩngĩ nĩ mũgwĩkinyĩra wĩkore rĩngĩ waciara okora uraciarite tuhĩ twĩrĩ rĩngĩ wĩkore ona okora ugaga okora mutumia rugaga ngwenda guciara mami wĩkore nĩ maũndũ mane ma Ngai uti mũndũ ugaga akĩohanda ndohanda ĩno ĩkahĩka na ĩkairĩtu ũguo nĩ wega tũgaikara twĩharĩirie kwanja mũno andũ arĩa marathiĩ kĩhiko-inĩ ndũkaingĩre kĩhiko-inĩ ũtambĩte gũtarĩrio tondũ nĩ ta mbara kĩhiko nĩ ta mũndũ ũrathiĩ ita-inĩ ũngĩthiĩ ita-inĩ ũtaharĩrĩirio na nĩkĩo gũkoragwo na atarani ũngĩthiĩ ita-inĩ ũtaharĩrĩirio wahota kũritũhĩrwo nĩ kĩhiko mũno tondũ tarĩu ũhoro ũcio ona ta waciara no igua mũtungatĩri nĩ igana no gũgwetete kĩhiko gĩtikinyanagĩra nĩ mũndũ nĩ gũkorwo nĩ agĩa na mwana kĩhiko nĩ kĩa andũ erĩ muthuri na mutumia maundu maya mangĩ mothe ciana utonga ngari mbia icio nĩ mbacici cingĩkorwo thĩinĩ wa kĩhiko na itibatie kũingĩra ituĩke atĩ nĩ ikũrehe ngũrani kana gatagatĩ-inĩ no rĩu kaingĩ rĩrĩa andũ me courtship kana rĩrĩa andũ marendana tondũ ũtarĩ ũraingĩra ndia ndũmenyaga ũriku wayo no wambire rĩngĩ ũmĩthime na gũthima-rĩ no uthime kuhitukira andu aria manaingira ndia iyo ni moe uriku wayo uguo ukiingira ukimenyaga ndirathi uriku igana atia ri kana handira ingira maguru meko mahana atia ri ni ukoragwo wina ugi fulani riu thina munene ni ati ukaingira kihiko-ini ro uguo pu tondu nuona muiretu bara-ini ahituka kana tondu nuona ki no ndunagia na mundu wa gutariria wa gutara wa kwira we urathi wiciritie ona ndirathi kuri mundu ugaga ndirathi kwa jangite mwana mweri wa mbere
no gekora mutumia no rirahikia ringi ndari no hoti wa kugia mwana na nigu twakiuga atiriri ni undu wa maundu maria mekuo thikũ ici tarunie for example ngigweta na kanitha-ini kuria ithuĩ tuhunjagia Kayole ithuĩ tukinyitithania mundu hiki wa mbere tutinginyitithania mundu atarehete turaria ti andu othe mekaga hiki ni ukiri magiuka na makenda kuhoerwo wa mbere no nginya twetie mundu certificate ya kuga ndagitari amuthime onanie mundu uyu health status yake uria ihana na nigetha riri ndukanyitithanie mundu kanitha-ini ena thina fulani na muthuri na wewe no hoti we muhunjia wa kumenya ati ni ubatie gutetera mundu o wothe we gatagata-ini kao tondu andu matahikanetie mutire murohanio kwendana na kugurana chips na gucemania na kou kiu ti kihiko muti murahikania kuhikania ni riria mukoiga ni tuguikarania hau niho Ngai ataraga atiriri andu aya riu ni matuika kindu kimwe na gutigana githirikari no nginya muhuthire legal means gutigana kiungai Biblia ni kananitie tiga na itumi iria citaririo uguo ni wega ona angikorwo for example taru mahinda maturi to taru andu maranyua dawa nyingi muno nginya marire tu magithie kuhika ukaigua mundu athecirwo cindano agithecwo cindano uguo na riria gathie kihiko-ini ri ona mwana ringi ndakagia to ni athukire uguo kanitha-ini ona ni rabatara andu mabundithie onoku ni guthie kunyitithania andu acio ni mathie nginya he ndagitari tondu we muhunjia tikuga we ndagitari we muhunjia ndagitari ni aruta wira wake ni athie arore muiretu ucio kana one no hoti wa kugia mwana ni athie arore muthuri ucio tondu na thuri nao meyuragia muno ati no nginya magie ciana no ugakorwo na ciana ciaga guka tondu wa muthuri ni wotari hinya mwanake no eyuragia nie ndimukari muno no mathie kihiko-ini ri muiretu sawa no muthuri ndari na uhoti no riu ri kuru ni mathie no igwa kihiko twerwo atiri ni mutungatiri gitikinyanagira ni ciana no kuru andu no mahikanie makimenyaga uyu ndagiaga mundu ucio sawa to ria mundu ahikagira mundu utonaga no ni aramenya mundu ndonaga na ndimwendete mundu ni ari wathe wa mwiri na ndimwendete uguo kuru kihiko ni kirorwo mbere ya andu mahikanite maundu maingi muno health status ginya no maundu ta macio makugia mwana kana agiaga hikira mundu ukimenyaga ni agiaga thie ndagitari ndagitari mena hoti wa kumenya mundu utangigia mwana no ngigia kana ikorwo ndangigia ri kuri ndu angithondekwo na hote kugia ni nguya ndagika cigano na cia ndereti ino nigetha nyambe njurie atiri wa munga tondu waiga ati Reverend atweria ati kihiko gitikinyagirio ni kugia mwana watwira ati muiretu athie thibitari kana mwanake mathimo wingire kihiko-ini ukimenyaga status ya mundu uyu tondu kihiko gikinyanagirio niki no kwa andu metha-ini wa kihiko no maingirie na mahitia papa cia Ngai ri kia mbere yari ya kuhorerania ngoro Ngai abangite mundu uyu ni runiri no nake ni runiri muno mundurume niwe wari wiki tondu arikia kumbirwo indo ciothe gutire kindu kia mukenirie Ngai acaragia gikeno kia mundu witagwo mundurume nigetha ombe mutumia iyo ni ari mubango wa Ngai mundurume akenage wona mundurume agakenaga na nikio gitumaga bone mawatho maria maheanagwo thiini wa kirikaniro makaheanwo thutha wa mutumia na muthuri kunyitana maheagwo oro wa kugia na ngwataniro o muthenya ya haha kwa haha ya muthuri na mutumia nigetha mahote kurehanira gikeno kiria kiagirire no thutha wa guikara gikeno kiu nikio giciaraga maciaro ma ciana no riu andu matimenyaga mundu eciragia ni guthie tibi na kugia mwana na kwambiriria kurera no mubango wa Ngai wari muthuri na mutumia maikaranie meheranirie o wiki mundu metie kuigwa lonely agie kithako ki imutumia ni taihwa mbere ya muthuri wake ria kumukenagia o kana stress yage katumandu tondu mutumia ni etwo tondu tumandu he mukinyere angikinya mbere ya muthuri atheke ona atekitwo ndu he muihurire wa iria ngimurehera o hau metha-ini muthuri arore oguo ainie mutwe akene purpose niyo yari purpose ya Ngai ya guthondeka mutumia tondu aigire atiriri ni undu wa oguo tangihota guikara we wiki ni ngukumbira mundu wa guteithia guikara utari wiki riu koguo mutumia uyu okaga tariu urathie kwa Kevas ndurathie tondu ndoi kuruga na ndurathie tondu ndoi kuhura nguo na ndurathie tondu ndoi guthie kahinda urathie tondu mundu ucio wiki ahunjagia ngoma ikamuigua ikora no he kindu agite ya gutuma smile
aikara karumu gake ga thiini uguo eragwo Kevas no arekia kũhunjia no akoma tarĩu thaa ici ararwo atĩrĩrĩ thiĩ ũkome ũtarĩte wĩ mũhũtu no ndũngĩhota kũruga no thiĩ ũkome ũtarĩte rĩu kana ndĩrarĩa tondũ ndĩna mũndũ wa kũmwĩra atĩrĩrĩ wĩ hinya no wĩ hau ona ũngĩkorwo rĩu wĩ mũritũ nĩ kũhota kũgĩa na mayo ma gũthiĩ riko na aruge tũmatumbĩ hau na tũnyeni hau arehe hau mũrĩ tondũ hena ihũa rĩ mbere yake atarenda kuona rĩkĩhoha. Na rĩu akorwo athuri matikaragia maruge-rĩ mahikania maregaga kũruga nĩkĩ? Mahikania kururera. Ndĩrenda kũigua atĩrĩ Reverend, tondũ nĩkĩ gĩkĩ andũ mahĩtagia rĩrĩa maingĩra kĩhiko-inĩ korwo waheo kanya ga kĩhiko gĩtarathũkĩte rĩu thaa ici ũngĩmera atĩa? Atĩ korwo waheo korwo waheo kanya rĩu tondũ ndĩraigua ithuothe tũkiuga atĩrĩ mahĩtia marĩa aingĩ mũno andũ mekaga nĩ kũingĩra kĩhiko-inĩ na mentality ĩrĩa ĩtarĩyo na nĩkĩo andũ aingĩ marahĩtania rĩu koguo-rĩ no nyende kũigua ũkĩongerera ciugo icio kana ũgĩtũhe ciugo ingĩ ũkĩtwĩra atĩrĩrĩ hihi andũ mahĩtagia ithabu rĩrĩ agakũingĩra na nĩkĩ? Arĩa mataingĩrĩte nĩ meharĩrĩrie wega na methe ũmenyo methe knowledge na njĩra o yothe mũndũ ekĩrĩre kũmenya tondũ thũ ĩrĩa itũ nene mũno Saitani ahũthagĩra kwaga kũmenya kwa andũ kĩrĩa ũtoĩ nĩkĩo kĩrĩma kĩrĩa kĩnene mũno mũtũrĩre-inĩ wamenya gĩtitikoragwo gĩ kĩrĩma rĩngĩ thĩinĩ wa Isaya mũrango wa 5 mũhari wa 13 maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ andũ akwa maingĩrĩte thĩinĩ wa ũtũmwo tondũ wa kwaga kũmenya andũ ao arĩa hinya nĩ kũnyota manyotete na magakua nĩ ng'aragu no ti tondũ Saitani ena hinya kũmakĩra no nĩ tondũ wa kwaga kũmenya akũiga her kwa ngoma nĩ gwathamĩtie kanua kũmamerie na ti tondũ wa Saitani nĩ tondũ wa kwaga kũmenya andũ angĩ maandĩko makoiga andũ akwa moraga tondũ wa kwaga ũmenyo ũguo mũndũ atanaingĩra kĩhiko-inĩ nĩ ethe ũmenyo na tondũ thĩinĩ wa kĩhiko ndũngĩtiga kũmenya kana ndũngĩtiga gũthoma ona wĩ kũu thĩinĩ etha knowledge ũthoma nginya ndagĩka mũico invest kũmenya koguo ndĩharĩrie wĩharĩrie ũthiĩ na mbere kũgũra mabuku ũthiĩ na mbere kũmatha ũgĩ kũrĩ arĩa mekuo na arĩa masucceedĩte ũma-observe maikaraga atĩa maragia atĩa mekaga atĩa ũthome mabuku marĩa mandĩkĩte maũndũ macio more gũikaranagio na andũ magasucceed knowledge nĩ gũteithia andũ kwaga gũrũ niĩ ekĩũria ũkũnjokeria Pastor Godfrey tondũ andũ ningĩ ũgĩaka ciugo ici ciarĩtio ndĩ Pastor Monica na Reverend Katia tondũ andũ matihikanagia kana tondũ mwanake ndahikanagia nĩgetha atige kũhũra nguo na mũirĩtu ndahikaga kahũre nguo ona ti othe rĩu mahũraga tona nĩ kũrĩ rĩngĩ ona wĩna mbio gũtwara dry cleaner rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ athuri-rĩ ndĩrona ta ma-understandĩte kaũndũ kau biũ kegiĩ concept ĩyo atĩ marahikania ngũrĩtie atĩrĩrĩ na kĩũria kĩu ngwĩciria ti niĩ mwega gũkĩũria nĩgetha ndigathogothwo kũrĩrĩra mũndũ ndahikanagia nĩgetha arugagĩrwo-rĩ athuri maregaga kũruga nĩkĩ na rĩu ndĩrerwo nĩ mwerekeri wakwa atĩ kĩũria kĩu ũgũcokia twacoka tũgũikĩria hadithi nĩnjũĩ nĩtũthiĩte